Wakiruba kirabu tuko mwana otigagira ukwanja na thici ndinake by the way ni mukoro mbica nake guku iturathi nake kabagara na ikuru ni araimire gwithe aya ara maithe karaga na ithe thia Dithemba thia Dithemba no mutumia ucio ngi ni amutitaga wega ndari bara mama wa kambo Saiki Junior Keina Saiki Junior indire mama wa kambo gucia mukua wega mama wa kambo Wakiruba tutire na bara mutire na bara na ni banga gukahika ringi ni guhika no riu ni gukongera ni ukihikite Wakiruba Ango kwenda kuria kawathukire ate koko yenda thurigana muthoni nika tindo kimeta sweet igwe no guka wega kameme-ini acugoni atirono irabu brand nene no irabu na brand ni kurire gwakiriga atiriri kigerenda kunenehia Wakiruba na ni nenehire ri kai kiwikaga irabu ngamevega kane kahiko gatingihikwo ta twirite nikiwika irabu na baithe ndore ure baitha kani mwana guku etagwo meet and greet eni tukire nake rucio wira etagwo meet and greet ko andu amwe itakinyagira ni meet and greet ona ndikorogo thiete maundu maiki meet and greet yes ona kanitha-ini ni thiaga ngathi kwa Bishop Ben ngathi kwa Bishop JJ kwa Wangũnjiri kuria guothe andu akwa mari Verega guka meet and greet kameme nikiokaga yorarari guku gusapotete family okwanja fiu gutire muini guku utokaga meet and greet ona wagioka meet and greet niki kio kirarira ku Terai mami de kameme na mami ahuraga uguo Otoria andũ aingĩ marakiuga hihi kamweha kana mwĩhaki nĩ karakta njerũ ya kuma kwĩ Dada Sarah ĩrĩa ĩrakĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ. Ũndũ ũmwe ndĩrathomire na Dada Sarah kũringana na maoni ma andũ nĩ akĩũragĩria andũ arĩa marakĩremwo kũũria ciũria kana wakĩigua nĩ akĩũria ciũria personal mũno kuma kwĩ Baby Top Muthoni wa Kiruba kana hihi nĩ agakĩhika rĩngĩ, na ũndũ ũyũ angababanua maũndũ maingĩ andũ aingĩ matarakĩũĩ tondũ aingĩ makiugaga hihi Muthoni wa Kiruba nĩ mũtumia wake wa Mbũri wa Ithaka wa Njini, no wakĩigua nake nĩ atatũrĩire auga nĩ ngahika rĩngĩ, ũndũ ũrĩa wagĩtiga andũ aingĩ na ciũria hihi we ugaga Waithaka na Muthoni wa Kiruba nĩa?